Mĩaka thutha wa mĩaka, rũhonge rwa ũkui wa nduthi rwanarĩrwo mĩtaratara ngũrani ya kũrũrũnga. Thirikari ĩkanyita mwena ũmwe, nacio honge cia andũ kĩũmbe ikanyita mwena ũngĩ, ĩndĩ gũtirĩ kwagĩa na mũtaratara mwandandũku wa gũcokanĩrĩria atwarithia a nduthi. Mũrurumo wa tekinoronjĩ ũkĩoneka gũka na mbũrũgũtũ cia kĩhonia gĩkĩ. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Ikinya gwa ikinya, o ũrĩa nduthi irakunũka ta makuno bũrũri-inĩ, noguo jeshi ya nduthi ĩrarehwo hakuhĩ nĩ maũndũ ma kĩrĩu kana wenda tekinoronjĩ. Ĩndĩ ona mbathi ĩno ĩkĩhũragwo cabi, atwarithia amwe nĩ mang'athĩtie kũmĩingĩra. Nguagĩra irima rĩa GHW kuma Mũnyũ Gatuanyaga njũkĩte Makongo, no kũu tekinoronjĩ ndingĩbatara kwa ndagĩka ĩno, tondũ nginya na bara gũtirĩ, koguo no tũbatarire twambe tũthondekerwo bara. Tũtingĩrega change, ũgarũrũku no nginya ũke thĩinĩ wa thĩ, koguo tũtingĩhota kũ resist technology na change kana ũgarũrũku. Tũtingĩhota kũrega, tondũ ona twatũrĩrĩra tũtũrĩre tũtwe nduthi ici nĩ cia ndogo, no irĩũka ona ithuĩ, ona tiga thirikari ciũke ciĩyeheretie. Kũrũnga rũhonge rwa ũkui wa nduthi nĩ kĩgirĩko kĩa mbere kĩrĩa thirikari ĩtũire ĩkuĩte gũkinyĩra arĩa maregenyũkĩte ũthingati thĩinĩ wa mawatho ma barabara, na ona kũmenya mũtwarithia na mĩgendere yake gĩkoretwo arĩ gĩbarũa ona kana ta gĩko gĩa kũrenga mũtĩ wa mũkũyũ ũkĩhũthĩra kanyũi, amu aingĩ ao manehithania gatagatĩ-inĩ ka aingĩ ega na gũtũma rũhonge rũrũ rũtũrie maroro ma ndoro. Kũringana rĩu na harĩa maica makinyĩte, aha, ti ta rĩrĩa rĩarĩ rĩa tene, ũtangĩkorwo gũtirĩ ũndũ ũramenya na thimũ wĩ nduma-inĩ. Koguo niĩ ha tekinoronjĩ ndĩ sawa. Kwĩna andũ aingĩ me nduthi-inĩ nĩ athomu. Mũndũ ũcio no ũkĩmũtũma handũ ona agĩthiĩ na Google Map, mũndũ ũcio e sawa, na kwĩ ũngĩ ona ũngĩmũnengera Google Map ĩyo ndangĩhota gũthiĩ harĩa abatiĩ gũthiĩ, nona. So no ĩgũka gũteithia mũndũ ũrĩa ũtarahota gũkorwo agĩtũmĩra nyamũ ĩyo, yani tekinoronjĩ ĩyo, akorwo agĩtigana ũhoro wa nduthi. Tũtiendaga ũhoro wa kwĩrwo mũno kana gũthoma, twendaga kĩndũ ũkeyoenera, ũgethukĩria. Wahota gũka ũkorwo nĩ mwendia ũrega ũrageria kwĩyenderia akiuga nduthi nĩ njega, nĩ ikarĩte. Twendaga mũndũ akenyitĩra, ũgethukia, ũkaigua nĩ ĩrasave maguta kana ũkĩringithania na ĩrĩa ya gũcanji na betiri kana na thitima, nĩgetha wĩthukie ũigue kana wĩthukie ũigue kana nĩ ũkũhota. Ũki wa maũndũ ma kĩrĩu nduthi-inĩ ta ũhũthĩri wa thimũ, mĩtambo ya apps ona kana mũtambo wa kwandĩkithia atwarithia othe iteithirie rũhonge rũrũ gwĩcokanĩrĩria na kwamũrania ngano na thawani, amu thĩinĩ wa mĩtambo ĩno mũthii akoragwo na kanya ga kũmenya ndereba wa nduthi ũrĩa wamũkua, kũiga ndũmĩrĩri yake ona kana kũmũigĩrĩra ratiri-inĩ ya kũrora kana arĩ na mĩgendere mĩega. Na njĩra ĩno atwarithia arĩa matarĩ na mĩgendere mĩega matikoragwo na wĩkio tiga gwĩkanyĩra na kũiga rekondi ya mĩgendere mĩega. Tekinoronjĩ ũrĩa ingiuga tũteithanagia nayo atĩ customer wakwa harĩa arĩ nĩ ndĩmũnyitaga ona ihenya ũrĩa angĩbatara. Ĩna mawega na bado ĩrĩ ona challenges, tondũ nĩ wakĩona rĩu mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ ho rĩngĩ ndarakĩhota kũmĩhũthĩra na nĩ arakĩhota gũthiĩ na nduthi ici ingĩ manual, yani nĩ agũkorwo atarĩ wĩra. Bado ĩrĩ ona challenges ciayo. Nĩ ũndũ wa mbere ingiuga ndingiuga tũhũre anake arĩa mekuo matarahota kũhũthĩra tekinoronjĩ ĩyo, nĩ ingiuga gũkorwo kwĩna andũ makwĩyumĩria makũrehe kĩrathi gĩkũhota gũthomithia mũndũ ũrĩa ũtangĩhota gwĩka atĩa, ũngĩkorwo atarĩ na ũhoti ũcio wa kũhũthĩra tekinoronjĩ ĩyo. Kambuni iria cianjĩrĩirie mĩtambo ĩno onacio nĩ inyitĩte itemi kũrũnga rũhonge rũrũ, amu itingĩandĩka wĩra atwarithia arĩa mategwatĩire license. Atwarithia a nduthi marauga kĩrĩa kĩrabatarania kũmarehe hakuhĩ na maũndũ ma kĩrĩu nĩ ithomo ikonainie na maũndũ mageni marĩa maramũkĩra, na makĩria kũmakuruhania o kuma arĩa marĩ kuo na arĩa marĩ kuo. Gĩthomo nĩ kĩega. Ũtanamba kũ-introduce-ĩra andũ kĩndũ rĩ, nĩ wega wambe ũmathomithie ũrĩa magĩrĩire gũkĩ maintain na ũrĩa magĩrĩire gũkorwo magĩkĩhũthĩra, nĩ tondũ ta rĩu nĩ tũhũthagĩra nduthi ici citũ harĩa nĩ tũĩ nĩ cheap to maintain, nĩ tondũ nduthi ĩyo nĩ ũkoragwo wĩ sure yathũka kĩrĩa ũrenda kĩrĩa mati kĩrĩa ũrenda, cuma ĩrĩa ũrenda, nĩ ũkũmĩona na ihenya. Involve stakeholder othe, okorwo nĩ thirikari, okorwo nĩ kambuni icio irathondekana irathondeka nyamũ icio, okorwo nĩ andũ aya angĩ a mahetwo contract hihi cia maũndũ mau ta gwĩthondeka thitima icio, na organizations cia nduthi, especially SACCOS, atongoria ao na board icio. Ile kitu iko ni watu wafundishwe kuhusu technology na kuhusu hii kifaa fulani ya motorbike yenye imekaa nowadays, then ndio watu wasome, wajue kuiendesha, ndio sasa tuende na technology penye inafaa. Ta rĩu nĩwona thaa ici thimũ nĩcio ikoragwo ciĩ mambo yote, koguo niĩ ha tekinoronjĩ ndĩkuo mũno. Mothe kenda 10 nĩ atĩ tekinoronjĩ ĩronekana noyo njĩra ya hakuhĩ ya kũrehe ũthiũ mwerũ rũhonge-inĩ rũrũ, no na tũkĩmĩhokaga jeshi ya nduthi rĩu ya thirikari nĩ ĩbatiĩ kũigithia makĩria kambĩini-inĩ ĩkoniĩ ũmenyereri na gũtuithania mũcongo na ũrĩa wĩhandĩte gatagatĩ-inĩ ka atwarithia a ngari na jeshi ya nduthi. Ng'ano cia nduthi kuma Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Kariithi wa Mũnene.